TV gakunyitwo geni thini wa mitambo itu na makiria thini wa ndereti ya Ng'undu na ikoro ukoro akigerigia kukia mathako na thinashara na nuthu ni ciehanda makiria matha ma mundu ukoro akigiria tucau hau niho tukorwo tugicamania nayo tukaria ciigi wikaro tukaria ciigi migunda na umuthi nenda dukorwo tukiariria kindu gitagwo kwariria migunda itu na njira ya kumenya thogora wayo kana kira tuta valuation na to migunda na njira nene ni kira tutaga property nicio Ng'undu nicio wikaro nicio ngari citu nicio maundu maria mothe tukorwo twikuruhana namo thini wa wonjoria witu wa o muthenya geto njuguna wa Ng'ang'a haha niho kunyita ugeni mundu ria twinake haha umuthi tukorwo tukiariria maundu macio na hena kiuria muthenya wa muthi kira gukorwo ngikuria no aboreke tumenyane na mugeni nigetha tucoke ngunengeria mugeni babaitu geithika ni ndageithika geithia mwirori wa Kameme TV mwiri uria witagwo na kuria kiria wikaga nigetha na ndi manengere kiuria giako kia muthenya wa umuthi okay ni wega ni ukona nie mathaa maya marietwa njitagwo Humphrey Kaburu Michael na ngoragwo ndi registered and practicing Varua na body member wa Varua C iyo nio body iria korwo ikirungamirira Varua C bururi-ini Kenya ni ngoragwo ndi also member wa kiama kingi gitagwo Royal Institute of Chartered Surveyor. Iyo ni kind of a global designation. Aria nao maroraga ndeto also cia surveying kana properties. Ona jaya bururi wa Kenya kurora kindu tuge Africa na beyond Africa. So ko na njira nene kira twagira kumurika umuthi ni kumenya thogora wa kindu. Thogora wa kindu nikio twitaga valuation. Nima. Yes. Mwirori wa Kameme TV wa Kenya nye mitambo no akigwa maundu uria nguhariririe guku umuthi ririkana namba ni 211 kana ukaingira mwena wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook na Twitter nigetha ukorwo kinjokia kiuria giako na kiuria giako muthenya wa umuthi kiroria uwi ataramu aigana a miako uwi ataramu aigana a miako kiuria kiu nikio ngwenda ukorwo kinjokia kugerera namba ya thimu niyo 211 kana ro ukaingira mwena wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter niko ngithoma ndumiriri icio nigetha menye kiria we uwi na mundu uria ugubatara thii gwethere tuikare nake gicokeria kuriwe yes ni twari horo wigi kwenda kumenya thogora wa kindu valuation tukiri horo wigi valuation niki tukorwo tukiaririria kugeria go establish worth wa kindu fulani kuringana na ura kiagirire no ni important kumenya ena difference ya that worth kana uria kindu mundu uria agurite kana uria kindu kiu mbeca cia tumikie gigithondekwo nikio tugaga na githugu ena price na cost na value no adu ndaigwo kingira thini wa kimoni price na cost kuringana na mundu uri uthia barabara-ini kimutugo mundu ucio ndangiona utiganu wa cost na price macio meri magatigithikania atia hau ni ma cost ri ni mbeca iria mundu athire kuthondeka kindu fulani tuge ko ni nyumba ri uka ko wagura mugunda na gwaka ri ukora guthite mbeca fulani ungiongerera bei ya mugunda na ya gwaka ri ukoragwo ni cost iyo ni cost ni mbeca iria ni huthirite mbeca iria huthirite yes na yakinya price ri nikinya samwe ugeciria nirenda kwendia nyumba ino yako na mugunda mbeca iria ukwendia ira mugwetikania na mundu fulani ri iyo nio twitaga nio price nikuga ni nyongereire karia kanini gako ndenda ukorwo ngionjorithia ni wongereire na ndimwe andu ni moka makarigwo kana atiriri uria ndendia kindu gikiri iyo nio value yakio ndio na ithuĩ tugioka tugakwira atiriri wa utokorwo mbeca iria urendia property no yaku ri ni nini gukira uria kindu kiu kiagirire kana otokorwo urendia mbeca nyingi na nikio kona rimwe raikara nakio muno gitakuona ki muguri so nikuga ungigeria gutwarithania maundu macio meri ungitema kinya hanini ni kuga kindu kiu kiahota kugurwo na ihenya no ne wate mbeca kana gikare muno thini wa thoko ni undu wa thogora uria wigirite haria yes aude ma uria gwikita bururi-ini ri andu aingi ni marendia indo ciao ta gute marate tundu matiramenya ki the real wathi wacio makauga tu ndakire nyumba eno tuge for example ndaothire kindu milioni 2 ri na ndendia milioni 3 ri ni ndameki profit ya milioni 1 na no ngirora in the real sense ri mundu afariro na kwendia kindu tuge that property kindu milioni 5 but no ndo kwa kuthira surveyor sire ka valuation surveyor sire ukona ni atembesha ki ni atembesha nyingi nikio turageria kuma advice tukameraga ni wega kwaragiriria surveyors kumoria kindu giki giakwa ri bariro kwendia mbeca cigana ningi ukoretwo na mathina maingi ma migunda bururi-ini Kenya ungirora like titles ri ni ukoretwo na titles kindu kumurathi wakora kwina titles kindu 2 3 cirutitwo so ungithie unengere wira Varua
particularly ya mbere uguka guthi kugura plot iyo then ateka responsibility na gugikorwo no kugia na problem ya documentation iri gwakwa no uteithike tondu value cio theri akumionera hari ni akumiona na ote gugutariria na ni makoragwo ma registered na makoragwo na nyamu ya insurance so ni important because ugite mbeca ciaku then no kugeti kira tugaga recourse ni kwa ni guthi gukugeria kumenyera kuria mbeca ciorire na uhote guhonokia kindu no kuriwo hena kiugo wahuthira surveyor ukiaria na shushu auga thoropea ngenda kuringithania thoropea uyu na mundu utreta wa value ya wakorora thogora wa kindu gikiri ni mari utiganu kana ni mundu umwe ni ko no tiganu munene surveyor mwenyewe ni kurirwa guthima migunda na kuonania beacons na wakinya nao uyu wa value wako explain ri uyu aokaga akajiria gu explain thogora wa kindu gikiri ni mbeca cigana giguthi mbeca cigana all right no guo na ona kuri je story tukoragwa twiandakia makimwe kira kiregiritaga ndeto cia migunda yothe bũrũri-inĩ Kenya gitagwo Institution of Surveyors of Kenya nikio ISK nikio our professional body iarokari no mundu akandikithio na njira yake mwanya ya kwandikithio ri ni ko depend niki wathomeire college cause nigetha utuike member wa surveyor ri tugeta valuation iri no mwaka wike degree ya mbere iria twetaga land economics kana currently marachijiri twa the University of Nairobi ile to Bachelor of Real Estate yes weko guori wacoka ikara miaka 3 ukirutaga wira na aria twitaga experts rungu rwa mundu warikia ugathi waikarira kindu gwitaga professional exams ugeka paper kindu kenda uguo weka paper icio kenda wai tukari ugatumwo gwikia makiria nao kiregiritaga valuation Kenya gitagwo Valuers Registration Board gogigia kwina problem kana kia nio mathiari ma kunengera license no tanengero license iyo ri no mwaka ikarithio thi na urio ciuria no cokie no menye uri oreka on average na contract wa mundu ikara miaka 3 ri nigetha mundu atuike registered ri aikaraga kindu at least ekaduge miaka 6 utaro wakinyaniria haria tukuga ni mari we ni uhite uri ukaga na rita ria mbere ugakirwo ndunaituka tondu no gire gwika ABCD ukagacokera riu tukeria nawe tha ici we ni ukinyu hitukitie maundu macio mothe macio ndaitukirie mwaka wa 2006 riu no yanjikaga the moment ni the board member wa kiama kiu kia Valuers Registration Board ni kurora turoraga na ku regulate industry ya kuringana uria kwa valuation ciagiririe gwikwo bururi-ini yes wagweta mundu arikie macio mothe he marwa akorwo akinengerwo ndikio kana wewe na muhau tukorwo tukimacuthiriria kana mari o kuria wabici uria njikite ri marwa mothe me wabici no registration number mundu angienda kumenya ri every value like namba yakwa ri ni 490 actually 691 na yegi ya ISK no mundu angienda ungika gogoring ri no gota kurora all the registered aria me haria aria members ya institution kana no ngithie insurance plaza 11 floor that au ni ukorwo na secretariat ya ISK ndori uguo tondu waturia ni mentu ingihite muno ukera mundu ukaundorere thogora wa mugunda uyu agoka fatane na thuti akwira maundu hau ukono wate mbeca ciaku hau nira tukorwo tukirutithania na wira na andu aria mandikithitio yes kumania na hau ngenda kumenya ni kuri mutaratara wa mundu ukorwo akimenya value ndagwita undorere mugunda wako kana mundu ungi wothe hena mugunda ndenda kugura kana kwendia ndagwita undorere hari mutaratara uria ukoragwo ukirumirirwo hihi no tuhutirie mutaratara ucio ni uriku okay kindu kia bekira twikaga ri ugitwa ndenda gwika valuation tukuragia ni valuation urenda yaki cause ici values ni ko na values nyingi no iko tuge urenda go insure property yaku iyo ni value mwanya no tuge urenda kugura property iyo no kunengero value different kabisa tuge urenda kuoya mbeca na kindu fegi agini yo ni different kind of value tuge ni utaura tawo agini yo ni value igi kunengerwo tuge mugunda waku ri efara iragera hau uguo ena value ira twagirithio kunengera nigetha ote kuriwo ni government mbeca iria ciagirire so ni gukona mithemba mingi muno ya values icio value ciothe citikuhanana na kindu no kimwe reke ngune example ya riri tuge wina property yaku na nwakite nyumba uge hurire thimu njira atiri ndenda unjikire valuation ni ndenda ku insure property yakwa wajira uguo ria mbere kiria gigukate back of my mind ri ndamenya urenda valuation iyo ni yaki ni insurance ri ngorora building
na ndore nyamu twitaga physical depreciation nyumba iyo ni nguru ka ni njeru ka ina some repairs renda gwiko ona ndĩrenda tũkorwo tũgĩka atĩrĩrĩ Yes. tũndaigua valuation nĩ nyingĩ mũno rĩ Yeah. tũkunde maĩ tũgĩcokererie kĩreka rĩa kerĩ tũkorwo tũkĩrora nĩkĩ gĩatũma cikorwo ciĩ na ũtiganu na harĩa ciacenjeria nĩkĩ gĩatũma cikorwo cigĩcenjia au ni gwathie wega mwĩrori wa Kameme TV ndũkenyenye mĩtambo ndũgathiĩ haha nĩho mũciĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria na icio na njĩra nene makĩria.